Kũhetũkĩra rũhonge rwa kĩbũrũri rwĩgiĩ mathomo makonainie na iganda, thirikari ĩkinyũkĩtie ikinya rĩu na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ arĩa marĩ na ũũgĩ wa mawĩra matiganĩte nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra ona mbere ya magĩte na maratathi mamegiĩ. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, thukuru wa kĩbũrũri wa kothi cia moko wa Nyandarua nĩguo wamũrĩtwo gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo. Mĩhang'o ya kwandĩkithia ayuthi 1000 kuma wondi ciothe 25 rĩu ĩkĩambĩkwo. Nĩ twarugũria mũbango wa kũhe mbeũ njĩthĩ certificates ũrĩa ũretwo recognition to plow running. Nĩ twanjia recruitment kana kwĩyandĩkithia. Kũringana na ndari cia thirikari, gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ igana kĩa mbeũ njĩthĩ marĩ na maũgĩ ma kothi citiganĩte no matirĩ na maratathi mangĩmahotithia kwandĩkwo mawĩra. Minista wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Agnes Njuje akiuga rĩu nĩ ũhũthũ ona thukuru cia kothi cia wĩra wa moko cianjĩrĩrie kũgĩa na arutwo aingĩ. Hena program tureta jiajiri tujiajiri nĩ target over 1000 youths nigetha youth aitũ magĩe na certificate na mahote kuona mawĩra thĩinĩ wa makambuni marĩa manene, mĩako ĩrĩa mĩnene, ona certificate ĩyo no ĩmateithie gũthiĩ kũruta mawĩra nja ya bũrũri. Mũhũthia na wagi wa mbeca nĩ imwe cia itũmi iria cigwetetwo cia mbeũ njĩthĩ kwaga kũingĩra thukuru-inĩ icio na kwĩyandĩka mawĩra. Mbeũ njĩthĩ rĩu makĩũria kũiyũkia mweke ũrĩa ũrĩho nĩguo magunĩke. Nĩ tũroria anake na airĩtu arĩa mena kothi na kũu ũguo na matirĩ na certificate meyandĩkithie kũhetũkĩra wabici cia ward administrators arĩa me matũra-inĩ kana cia MCAs, kana mathiĩ website-inĩ ya county nĩ mekuona hau rũrenda-inĩ harĩa mekwĩyandĩkithia nĩgetha tũhote kũmahe certificate. Mũbango ũcio no ũgune arĩa marĩ na ũũgĩ wa kothi cia mĩako, gũtuma o hamwe na rũhonge rwa Juakari gatagatĩ ga kothi ingĩ. Kĩganda gĩa gũthondeka mahiga ma Kaburo kĩrĩa kĩrĩga kũhingũrwo mwena wa Olkalau gĩgĩtanywo kũguna namba nene ya mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũrethondekera Kaburo, ũguo tũrĩgũraga thimiti, tũgekĩra framework ya kũgũra thimiti na mũthanga na dust, na tũkĩrĩ na youth aingĩ mũno atũko tũkĩhe mawĩra hau wa gũthondeka Kaburo icio. Mahiga kuma kĩganda-inĩ kĩu matanyĩtwo kũhũthĩka mĩako-inĩ ya taũni citiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, iria nĩ hamwe na Olkalau, Mairũ-Inya, Injinia na Njabi-inĩ. Ũguo taũni citũ to gũkũ Olkalau nginya Rũriĩ, Onjororok, kũrĩa Mairũ-Inya, Injinia, othe wĩ nginya kũrĩa Njabi-inĩ, taũni citũ nginya Mĩrangi-inĩ nĩ tũgĩciĩkagĩra Kaburo nĩgetha ũrĩa aitũ a biacara mahote kũgĩa na biacara njega. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.